Nĩ mũrũrũngano wa aikari a itũra rĩa Ramana maihũrĩtwo nĩ matũkũya magĩthingata kĩhoto gĩa Samson Kahuria ũrĩa maugĩte akuire thutha wa gũtũngio mbara na gũcoka kũgererio gĩthaka-inĩ gĩa Thabai atarĩ nguo agĩkũĩrwo gũkorwo aiyĩte mĩbuto ĩrĩ mĩkũrũ. He mũtumia wendagia nduka hau nĩwe wanjĩrire ti maandamano, he mwanake wakwanyu wahũrwo wa itũra rĩanyu rĩa Ramana. Mokĩte mũciĩ nĩ mokĩte marĩ andũ atatũ na Kahuria wakwa nĩwe warĩ wa kana. Mahinda marĩa mokire makiuga atĩ nĩ mĩbuto aiyĩte, na mahinda marĩa maugire nĩ mĩbuto aiyĩte magĩthiĩ gwake na makiuga moka na mũbuto magĩa na mĩbuto ĩrĩ. O hau ũguo mũndũ ũyũ warĩ wa nduthi akĩmũgũtha rũhĩ, na niĩ ngĩmwĩra ndũkahũre mwana wakwa niĩ mbere-inĩ yakwa ũkũmũhũra nĩkĩ na ndaiyĩte kĩndũ. Aikari maugĩte ona thengia arĩa mekĩte gĩko kĩu kũmenyekana amwe ao matikĩtio ngono na marathiĩ na mbere na biacara ciao o ta mũtugo. Na kĩhoto gĩake nĩkĩo tũrenda rĩu ndĩrakiuga tondũ nĩ aimĩtwo nginya kĩhoto gĩake nĩkĩo twĩkĩte mĩrũrũngano ĩno yothe kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩoneke na matiranyitwo no kũrũra marorũra magĩcaria mbia na ithuĩ nĩ kũrĩra tũrarĩra. Thutha wa mũingĩ kũrũrũngana nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Mĩrangi-inĩ, borithi nĩ matarĩirio ũrĩa gĩkundi kĩa Nyanake gĩkũrĩkanĩte ta B13 gĩkoretwo gĩkĩnyamaria mũingĩ matũra-inĩ, mawaganu ma gĩkundi kĩu makĩrĩkana kũrutĩrwo hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya gwa Kĩongo. Tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna ikundi cireyumĩria gũkũ, kĩmwe gĩkundi kĩu kĩretwo B13 na gĩkundi kĩu kĩa B13 gĩkahũthagĩrwo nĩ ateti, gĩkahũthagĩrwo nĩ andũ na gĩgakorwo kĩna hinya atĩ rĩrĩa kĩaga mbeca kũrĩ ateti kĩroka gwetha mbeca kũrĩ andũ arĩa marenda kũrutĩrwo mawĩra marĩa maganu. OCS wa Mĩrangi-inĩ akĩarĩria arũrũngani acio augĩte ekũĩrwo erĩ arĩa nĩ mũthuri na mũtumia wake nĩ marĩkĩtie gũikio ngono, mũingĩ naguo ũkĩũria borithi gũtigĩrĩra ekũĩrwo arĩa angĩ marĩkĩtie kũgwetwo na marĩtwa mao makandĩkwo nĩ maikio ngono. Mpaka kwenye tumefikisha watu wawili wameshikwa na bado tunaendelea, na mimi najua kwa maombi yenu, kwa maombi yetu Mungu atatujalia mpaka dakika ya mwisho haki itatendeka, na ndio tunasema tutajitolea, tutafanya kila juhudi mpaka dakika ya mwisho tutahakikisha haki imetendeka. Komanda wa borithi mwena wa Mĩrangi-inĩ Peter Wala akĩaria na njĩra ya thimũ augĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na atĩ nĩ magũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩakinyanĩra, mũingĩ naguo ũgĩkũmithia gĩko kĩu. Thutha wa gũtũngio mbara nditũ, Samson Kahuria acokire kũgererio kĩhinga-inĩ gĩkĩ gĩa Thabai atarĩ nguo, na thutha ũcio mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũtiganĩrio haha arĩkĩtie kwaga kwĩigua. Rĩu bamĩrĩ yake ĩgĩkaĩra thirikari gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto gĩake nĩ kĩarũgama. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa gwa Kĩongo Mĩrangi-inĩ kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.